Wahona atĩa? Good, thank you. Na nĩ wega mũno mwĩroreri nĩ gũikarania na ithuĩ gũkũ Inooro TV. Twakorwo twarĩkia kũmuramura magathĩti twĩna Njoroge wa Gĩthĩnji, na nĩ ihinda rĩega rĩu rĩa kũingĩra ndereti-inĩ. Nĩ tũrakwĩrĩte kuma o ira, ona rĩrĩa ndarĩ ngogoyo no ndaugaga atĩ ũmũthĩ wa kerĩ tũgakorwo na mheshimiwa wakiri Edward Mũrĩu, mũmbunge wa gũthurwo kũrĩa Gatanga. Gatanga nĩ kũrĩa kaunti ya Murang'a, hihi nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩkorwo atoĩ Gatanga, andũ aingĩ nĩ arĩmi na aini aingĩ a ngogoyo nĩ a kuma kũrĩa Gatanga. Ndĩ arata aingĩ mũno a Gatanga. Ũngĩkorwo na kĩũria kana mawoni nĩ ciũke, namba itũ ya SMS nĩ 22488. Reke tũcire na mheshimiwa wakiri Edward Mũrĩu. Good morning, sir. Good morning, governor. Ũkoretwo atĩa? Ndina kaũru no ngawe. Kwega. Na wa mbere njokie ngatho nĩ kũhe kamweke mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo. Tũtiĩrĩgaine tondũ nao maũndũ magakĩrĩ maingĩ mũno. Nĩguo. No nĩ ndĩrathiĩ ndĩrathiire weekend kũrĩa Gatanga. Ndĩracera handũ hetagwo Mwago. Na twĩna function ĩyo yarĩ ya memorial. Na ndĩramenya nĩ ngũka kĩndũ gĩtagwo gwa Kamau wa Kang'ethe tũrung'arung'e maũndũ mohoro mohoro rũcinĩ. Nĩguo. Maranengera ngeithi ngũnengere. Ndikana waciamũkĩra. Ndaciamũkĩra. Nĩ magũthikĩrĩria mũno. Thank you. Mũno mũno kuma kũrĩa Kariara gũthiĩ Gatanga wodi gũthiĩ Kĩhumbu-inĩ ta mũgumo-inĩ rĩ, magweterere mũno. Ona kũrĩa Mĩtubiri na Ithanga na Kakuzi magweterere mũno makĩria na makenagio nĩ wĩra waku. Thank you. Tondũ he kaũndũ ũrameria mũthenya ũrĩa ũngĩ atĩ wĩra waku nĩ kũ-inform, entertain, Yes. Na wĩka atĩ ũngĩ? Na ku-educate. Ku-educate. Inform, entertain, educate. Cio nĩguo wĩra wakwa. Ĩyo nĩyo JD, job description yaku. One. Marakenire mũno makĩria. Thank you. So they are looking forward Yes. gũgĩkorwo makĩeducatwo nĩwe na ũgĩkorwo makĩ-inform along the way rĩ, Nĩguo. tũtikarigwo nĩ kũma entertain. Very important. Good. Na nĩkĩo kana kaũndũ ka green, tondũ ino kĩndũ gĩtagwo green nĩ kĩndũ kĩa bata mũno makĩria, tondũ green ona wĩ mũrakaru wamĩona ũguo ngoro yaku ĩgakena. Na nĩ ka green gathaka. Gathaka mũno. Na nĩ gacamu, nĩ kega. Karuminas. Karuminas nĩgetha ona kwĩna kĩheo kĩrĩa gĩkuo, andũ agataga makarirũka hĩndĩ ĩmwe, makamenya harĩa mũrĩa tũrorete. Tondũ green nĩ bũrũri witũ. Uthi ũcio nĩ mũthaka. Nĩ ti mwega? Biũ. Thank you very much. Asante. Nĩguo mũramuire mũrĩkĩraga ũguo. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, Kĩonania nĩ kĩrĩkũ, nĩ kĩ yani? Ĩno ĩtagwo Green Revolution. Na Green Revolution ĩyo tũbangĩte gũthiĩ nayo nginya mĩaka ya mũico, tondũ bũrũri ũyũ kĩrĩa witũ wa kĩrĩa wagĩte thayũ, ũkaga mwĩhoko na ũkaga kĩndũ gĩtagwo direction. Na ithuĩ ta mbunge arĩa twĩtaga itungati, ithuĩ nĩ twaregire kũgũrwo na mbia nĩ mũndũ wĩtagwo Ruto, na tũkiuga tũgũthikĩrĩria mũingĩ witũ ũrĩa watũheire kura. Na mũthenya wa ũmũthĩ maciaro maitũ ma gũkorwo tũrũgamĩte na andũ a kĩrĩma nĩ mambĩrĩrie kuoneka, tondũ ũmũthĩ nĩguo tũrarehe karigithaithi gaitũ ka mbere, the 19th gĩtungati, etagwo Sami Douglas Kamau Waweru, nĩwe MP elect wa kũrĩa gwĩtagwo Karau. Nĩguo ũmũthĩ tũramũtwara ithuothe itungati 19, maseneta mana, ma MP, kũmũtwara harĩa he speaker anyue muma, twambĩrĩrie kĩndũ gĩtagwo Green Revolution, gũcenjia bũrũri ũyũ forever. Na koguo no nyende kuoya kamweke gaka na gĩtĩo kĩnene na wĩnyihia mũnene njĩre andũ a Karau nĩ thengio, nĩ mwatũcokerie riri, nĩ mwatũcokerie gĩtĩo, na nĩ mwatũcokerie kĩndũ gĩtagwo mwĩtĩo wa gũkorwo wĩ mũndũ wa kĩrĩma, tondũ ona maheo iria maheirwo, maheo maheo kĩndũ gĩtagwo tũmĩtũngi twa ngasi, makĩheo nginya mbũti, makĩheo nginya mũgithi, na mbia itarathira, nĩ maigire o matingĩendia rũrĩrĩ. Na koguo nĩ macokerie ngatho cia mwanya. Na kĩrĩa ndamenyire mũndũ wa Kang'ethe, ndamenya kaũndũ kangĩ, mũndũ gũgĩtwo Karau, mũndũ wa kĩrĩma ndagũragwo mbia. Na ndĩramakire mũno tondũ nĩ ndĩronire kaũndũ keho karĩa tweragwo nĩ amaguka maitũ ga kĩndũ gĩtagwo dignity, gũkorwo mũndũ eyendete ta mũndũ, tondũ mũndũ ũgwĩtwo gavana no akũrume na akũnengere mbia, rĩu hau hatirĩ na gĩtĩo. Na nĩkĩo maraigire o ndũngĩũka ũtũrume, ũtwĩte hiti, ũtwĩte akabira, Ũtũhenie, ũrage ciana citũ, ũthũkie economy, ũthũkie gĩthomo, ũthũkie health na maheni matathiraga ma o mũthenya, ũcoke mũthenya wa mũico nĩguo ũgatũrehera nga mũgithi, ũgatũrehera gatarũ na ũgatũrehera 200, ũgatũrehera mboco na kĩndũ. Ei maraigire o matikweria rũrĩrĩ nĩ kaba dignity. Na ngwĩciria ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata mũno gĩthomo kĩrĩa tũrathomire kũrĩa wĩtagwo Karau. Na ũhoro ũcio nĩ ũtũmĩte andũ a kĩrĩma maheo gĩtĩo nĩ andũ othe a bũrũri wa Kenya. Ndĩrona mũndũ wothe ndathoma news, ndathoma nginya ndathikĩrĩria nginya clips ciothe, andũ othe makĩria Western, a Nyanza, a Coast, ma a kũndũ gwĩtagwo na gũkũ ikamba-inĩ, marera andũ ao nĩ mũronire ũrĩa andũ a Karau mekaga, nĩ mũronire andũ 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 mabata andũ ma andũ manyitĩra bũrũri wao ũrĩa gũthiaga, atĩ ona mangĩreherwo kĩ kana kĩ, marũgamaga na mũrũgamo ũmwe makauga matikwendia bũrũri. Haya, nĩguo no atĩrĩrĩ, Mheshimiwa Edward Mũrĩu, no wega nĩ wanjia na ndeto cia Karau. Haha mũrauga ũhoro wa kĩrĩma kĩrĩma, ũhoro wa itungati itungati. Ndũrona ta na ũnjĩtĩkĩria ngũrie? Njũria tu. Tondũ ndĩ mũmemerekia no ndĩkĩrĩ mũgĩkũyũ, ndĩkiumĩte kwanyu, ndũrona hihi ta tũgũkũria ũkabira ũngĩcũngĩrĩria ngaya cia gĩkabira na ndũrĩrĩ ici ingĩ, tondũ bũrũri wa Kenya to ithuĩ tu, kwĩna aya angĩ? Ngwĩre atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũka gũkũ rĩ, he kũrĩa kumĩte. Ĩtiguo? Nĩguo. Ũkumĩte mũciĩ waku na ciana ciaku na koguo hau gũtirĩ mũndũ hau gũtirĩ mũndũ hau ndũngĩkana na hatiragũcenjia ta mũndũ. Naguo ta community rĩ, he kũrĩa tumĩte. Ithuĩ tumĩte kĩrĩma na tiguo atĩ andũ twandĩkire marũa tũkĩrwo tũkiuga tũtwarwo kĩrĩma, ithuĩ rĩkwa twekorire ithuĩ nĩ ithuĩ. Harĩa angĩ maimĩte kĩndũ gĩtagwo Rift Valley, harĩa angĩ maimĩte kũrĩa iria-inĩ karia kanini, harĩa angĩ maimĩte iria inene. Na koguo rĩ, kuga tũrĩ a kĩrĩma rĩ, ti kuga tũrĩ a kabira. Na ũkabira rĩ, ũkabira ũkaga na njĩra ĩno, tondũ we ndũngĩcenjia ũtuĩke mũjaruo kana mũbaruya, ũgũtũra wĩ mũgĩkũyũ kana mũndũ wa kĩrĩma. Na ndũngĩcenjia ũtuĩke ume kuma kwĩ mũembu kana mũmĩrũ ũtuĩke mũwaria, we wĩ mũembu kana mũmĩrũ. So bottom line nĩ atĩrĩrĩ, ũkabira ũkaga na njĩra ĩrĩkũ? Remember, kĩndũ bũrũri ũthondekagwo nĩ kabira nyingĩ. Na tũtioragire kabira itha tũthondeke Kenya, twathondekire Kenya ĩrĩ ona kabira icio. No nĩ wega mũndũ amenye kũrĩa aimĩte, tondũ interest cia kĩrĩma, cia andũ a kĩrĩma nĩ tofauti na interest cia andũ arĩa maimĩte kũrĩa iria-inĩ. Na koguo tũkĩaria ũhoro wa kĩrĩma, tũtira promote kĩndũ gĩtagwo tribalism. Furthermore, mũndũ wa kĩrĩma nĩ ararikoya mũndũ wa kũndũ gwĩtagwo kũrĩa iria-inĩ, nĩgetha kĩ? Nĩgetha iria rĩrĩa twarĩma rĩ, makagũra, avocado iria twakũria rĩ, makagũra, mboga na karati iria twakũria rĩ, makagũra. Na ithuĩ tũramabatara tondũ nĩ tũkwenda gũthiĩ kũrĩa kwao tũgũre thamaki, nĩ tũkwenda gũthiĩ kũrĩa kwao nĩguo nĩ ũĩ kĩndũ gĩtagwo artisan agũthondeka nginya makanika aingĩ a ngari. Mũndũ mwega twamũnengera ngari, wahũra redio agakwĩra haha thĩna ũrĩ nĩ akuma kũrĩa iria-inĩ. So tũmĩtaga symbiotic relationship, atĩ we nĩ ũrabatara na Na nĩ nĩ ndĩrabatara, ndagũbatara, ĩĩ. na through that tũgathondeka kĩndũ gĩtagwo bũrũri, ĩtagwo mosaic. Tũgathondeka bũrũri na tondũ ithuĩ nĩ tũrabatarana, tondũ niĩ ndĩ wa kĩrĩma ndingĩthondeka Kenya, nawe mũndũ wa iria-inĩ kana wa mũndũ wa kũrĩa wĩtagwo wa kwauma kũrĩa Rift Valley ndũgĩthondeka Kenya. No twacemania ithuothe tukagĩa na bũrũri, tugathondeka bũrũri wĩtagwo Kenya. O mũndũ ena hinya wake, na hinya ũcio nĩguo ũgũtũma bũrũri witũ ũthiĩ na mbere. Ũkabira ũkaga hĩndĩ ĩrĩa we ũrabĩva andũ anyu, ũgatiga mũndũ ũrĩa ũngĩ, na mũndũ ũcio nĩ qualified. Hau niho ũkabira ũkagĩra. No niĩ ndigĩcenjia, ndige gũtuĩka mũgĩkũyũ tondũ hihi nĩ gwacenjia. Haya, good. Rĩu warora, mheshimiwa wakiri Edward Mũrĩu, ũrona bũrũri tũikaire atĩa kĩũteti, twĩha? Tondũ rĩu nakuo kũrĩa kwa deputy president kĩndĩkĩ nakuo twaigua he ma wĩra atunywo, wanengerwo mũndũ gwĩtwo Musalia Mudavadi. Mũrona atĩa? Twarie ma, tondũ ngoro yakwa nĩ ĩracaĩra bũrũri ũyũ. Ti yaku itu ĩracaya, nĩ ya bũrũri wothe, tondũ ĩragwo yathua ndongoria. Ndĩngĩkinyĩra nyeki. Ndĩkinyagĩra nyeki. Na as a political scientist Wa analyze bũrũri wothe kuma twathura Ruto 2022 na ũmũthĩ ũyũ, One. Mũndũ ũrĩa wamũheire kĩndũ ndacenjetie. Mũndũ ũcenjetie nĩ mũndũ wĩtagwo Dr. William Samoei Ruto, na acenjetie na njĩra ya andũ kũmũmenya makĩria ma ũrĩa mamũĩ, tondũ mũndũ amenyekaga na wĩra wake na ciĩko ciake. Tondũ in fact ũragia na mũndũ ũngĩ the other day, tũkoiga mũndũ ũyũ rĩ, kuma ima university rĩ, harĩ kawĩra arĩa athiĩ aheo handũ, akaroka ũmũthĩ na rũciũ na agatinda akaruta wĩra, akaheo mũcara. Nĩ arĩ andĩka mũndũ handũ, akamũiga handũ, akamũrĩha mũcara, na kũratuĩka atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio wĩra wake kuma ima thukuru nĩ ũteti tu, na kũo hinya wake nĩ kanua. Kanua ndũngĩmũkĩria, no wamũhe wĩra ũkĩmwĩra rĩu rĩ, nĩ ndakũnengera bũrũri, nĩ egũkwĩra maũndũ marĩa magĩrĩirwo gwĩkwo atarĩ wĩra-inĩ. No wakĩmũnengera mũndũ ũcio, wamũnengera wĩra, kana ta mũgũrũki. Na nĩkĩo wonaga kuma mũthenya ũrĩa athurirwo atũra ngari igũrũ, a whole president atũra ngari igũrũ. Wĩ gũthurwo, mũndũ wĩna wĩra aikaragĩra gĩtĩ. Ũkathiĩ wĩra. Ũkamba ũkabanga, ũkaiga niĩ mĩaka ĩno, mwaka ũyũ kana mĩaka ĩno 2, ndĩrenda to achieve one two three, ti maũndũ maingĩ. Na twekĩte ũguo, nĩ ũkũririkana tũtanathiĩ kĩndũ gĩtagwo gĩthurano, twena kĩndũ gĩtagwo county charters. Agoka Mũrang'a, tũkamwĩra ithuĩ twĩhotete, ithuĩ kĩrĩa tũkwenda, barabara iria cia Uhuru watwambĩrĩirie rĩ, ta tũrĩkĩrie te barabara ya mũrataguo, ya mũrataguo, mũrata waku wĩtagwo Nox, ya harĩa ya wa harĩa hetagwo ya Karanja wa Mau Mau. Ndũng'ũ. Anegenaga mũno. Ĩyo nĩ ĩmwe ya cia ya harĩa Ndiara gũthiĩ wa Ndũhi, gũthiĩ handũ hetagwo gũthiĩ gũthiĩ kĩria-inĩ. Nĩ ĩno ĩngĩ ya kĩrora kĩgio na njogoo. Tũkĩmwĩra atĩrĩrĩ, barabara iria ciambĩrĩirio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta rĩ, cia Mau Mau rĩ, na iria itarĩ ndĩku rĩ, amba ũrĩkie, tondũ andũ a kĩrĩma nĩ andũ a biacara, nĩ arĩmi, nĩ andũ a gũthiĩ kwĩhang'ia. Wa kerĩ, tũkwenda economy ĩno ũreke yũkĩre, ũnyitĩrĩre biacara citũ, ũrĩhe pending bills, na ũreke private sector ĩthrive, nĩgetha tũhote gwethera andũ anake aitũ mawĩra. O ũguo tu. Ũreke tu ũreke tu magoti ndũkongerere, ũhingũre ũhingũre kĩndũ gĩtagwo mabiacara, mabiacara. Ũreke andũ marute mawĩra mao ũtegwĩkĩra kĩndũ gĩtagwo kĩndũ mĩhĩngo, na andũ nĩ mekũhota kwandandũra biacara ciao, mandĩke andũ mawĩra. Ndũgũrĩire gwĩka ũndũ ũngĩ. Wa gatatũ, ũhoro wa thitima. Thitima ĩna goro mũno, nginya mũndũ ũrĩa wĩ kũrĩa nyũmba, tiga mũndũ ũreka manufacturing wĩ kũrĩa nyũmba, tondũ he nyamũ ciĩtagwo PPPs, private public partnership, ciekirwo harĩa thutha na nĩ ciahinyĩrĩria mũndũ consumer wa thitima na njĩra nene mũno makĩria, to an extent atĩ indo citũ iria tũrathondeka ciĩna goro mũno gũkĩra the local- gũkĩra kĩndũ gĩgwĩtwo Kũruta nja. Mabũrũri marĩa magĩrĩire, marĩa ma na nja, na koguo andũ mara prefer nginya kũ import tondũ indo citũ cina goro. Ndũkũrĩri gwĩka ũndũ o gũthondeka mũjadara, ndũkũrĩri kũingĩra ngari harĩa igũrũ. Ũkwenda tu o kũbanga tu power ĩgĩe raithi, andũ mahote kũruta mabiacara mao, barabara ciakwo, o ũguo tu, atige legacy. Nĩguo aya tarũgamĩra hau, mheshimiwa Edward Mũrĩu, ũrenda kũnjia barabara itirakwo, gũtirĩ ũndũ, barabara ici cia hĩndĩ ya Uhuru na ciarũgamire itirarĩkĩrĩra. Yani gũtirĩ project irathiĩ na mbere. Niĩ ngĩaria ũhoro wa kĩrĩma rĩ, na tondũ hati handũ tathiĩte thĩna wa kĩrĩma rĩ, wĩra ũrarutwo nĩ piecemeal. Nĩ igua wĩra wa kũhaka kĩndũ gĩtagwo ngui rangi. Kũhunyĩrĩra. Kũhunyĩrĩra. Ta ũrĩa ndirikanaga athurwo ũguo, twathire harĩa hetagwo Kĩgumo, tũkĩhingũra barabara ya gũthiĩ Kĩnyona na tũkĩrehe marori maingĩ mũno makĩria, na gũgĩtuĩka barabara nĩ yahingũrwo. Ndĩrarĩ kuo ũthoni wa mũrata wakwa wĩtagwo Karango wa Njeri. Ĩyo barabara ĩyo barabara ĩtũragwo ndĩrĩ yakwo, ĩtũragwo ũguo. Aya nĩokire for example kũrĩa gwitũ Gatanga, akĩigua barabara ya Wanduhi kwenda Kĩria-inĩ, kwenda Nagara, kwenda Kĩrwara, iyo nitatengeneza. Ona mũthenya ũngĩ nĩ arĩ kuo, o ũguo tu, ndĩrĩ yakwo. Barabara ya kũndũ gwĩtagwo Kĩrwara gũthiĩ Kĩgio, gũthiĩ harĩa hetagwo Njogoo nĩ ũkĩhoi, ndĩrĩ yakwo. Na ti ta to Gatanga iki. Ta rĩu for example nĩ athire nginya andũ kũrĩa Ithanga, ndĩmũtwarĩte kuo tũkaihũra maĩ. Agĩtwĩra bara ya kuma haha hetagwo junction gũthiĩ handũ gũthiĩ handũ hetagwo Ngĩrĩria, kũringa handũ nginya handũ hetagwo Mutĩ, gũcoka nginya handũ hetagwo Macfast, yumĩrĩre kĩhiũ mwĩrĩ yũke haha Del Monte, nĩ egwaka ona ũmũthĩ ũyũ. So bottom line, wĩra wake nĩ wa kanua, akaga na kanua. No atirĩrĩ, mheshimiwa, Akaga na kanua, na thĩna mũnene mũndũ gĩtagwo governor ona ti kwaga gwaka barabara, no no ũkire ki, no ũkire wage kuga ũndũ. No egũgĩkira atĩa? Wage kuga ũndũ handũ ha kuga ũndũ wa maheni. Tareke njoke mwena wake hanini, tondũ ndeto ici nĩ ndĩraũcikinyĩra mũno. Nĩ wagweta nginya ũhoro wa economy nĩ yathũkanire na maũndũ maingĩ. President William Ruto kuma aingĩrire rĩ gĩtĩ-inĩ rĩ, mũtũire mũmũhũraga, ndigwĩciria he mũthenya ũrĩ watuka atahahithĩtio. Iu ũkona anga nĩ ingĩrĩirwo, nĩ ingĩrĩirwo, nĩ agakĩruta wĩra atĩa? Agaruta wĩra rĩ? Njuge ti kũingĩrĩrwo, tondũ ririkane niĩ ndarĩ mũbuasi wake wa mbere. Yes, ndakĩririkana. Ndarĩ mũbuasi wake wa mbere, ona ndatũraga ndĩ secretary in charge of legal affairs UDA party. Kĩama kĩa UDA manifesto, Kamau nĩ niĩ ndathondekire manifesto na kĩndũ ĩta constitution. What happened? Nĩ hau ndakwĩra, bottom line, tũtiamũĩ. Tondũ mũndũ amenyekaga na wĩra wake. Waheo wĩra, waheo wĩra, tondũ mũndũ ambaga kuga ũrĩa angĩka. Tondũ wathiĩ, mũndũ athiĩ kũhoya wĩra rĩ, wĩra wa mũkwandĩki, niĩ nĩ ngũhota gũkama, nĩ ngũhota gũtuĩra, na nĩ ngũhota gũkorwo atĩ ona ng'ombe ĩyo ĩkorwo nĩ ndwaru rĩ, nĩ ngũmenya nĩ Nĩ ndwaru. Nĩ ndwaru. Ũgakĩheo wĩra, waheo wĩra rĩ, we haro ũkĩrathiĩ na cara kana thaa 11 nĩgetha ng'ombe ũkĩhe irio rĩ, nĩ gwĩtwo ũretwo, ũretwo thaa 3, ng'ombe ndĩrarĩa, ndĩrarĩa kĩndũ, ndĩrĩ ĩrakamwo, na we nĩ waigire nĩ ũĩ gũkama na nĩ ũĩ gũtuĩra Ng'ombe. So na nĩ wokĩte ũkĩheana karũgano kega ũrĩa wanaruta kũndũ kũngĩ. Rĩu Ruto ahana ũguo, agakoiga nĩ ngũkĩria uchumi, nĩ ngwĩkĩra andũ mbeca mũhuko, nĩ ngwandĩka anake mawĩra marĩa mothe mũndũ gwĩtwo Uhuru aratigĩte nĩ ngũrĩkia, no maũndũ macio mathiragĩra rũrĩrĩ waka kĩndũ gĩtagwo action gũtirĩ. So the existential threat ya bũrũri wa Kenya nĩ mũtongoria incompetent. Reke njuthe kiugo kĩu, tondũ ĩyo nĩ kiugo gĩa gĩthũngũ, nĩ kiugo nĩ mũtongoria incompetent. Niĩ Kamau ingĩheo kamweke nduĩke president rĩ, ĩno status ndĩkoima. Njũria nĩkĩ. Niĩ wa mbere nĩ cabinet ndĩmahe kĩndũ gĩtagwo performance matrix, tondũ kwĩragwo ũngĩenda gũthiĩ karũgendo karaihu thiĩ mũrĩingĩ, no ũngĩenda gũthiĩ karũgendo gakuhĩ thiĩ wĩ Ika. He cabinet kĩndũ gĩtagwo matrix, performance matrix. We wa health, ndĩrenda kũ make sure atĩ mũndũ wothe, gũtirĩ mũndũ ũgakua nĩ kwaga mbeca thibitarĩ. We nawe wa barabara, twambĩrĩrie na barabara iria ciambĩrĩirio, tũrĩkie tũtaramba kwambĩrĩria barabara ĩngĩ. We nawe mũndũ wa trade and investment, ndĩrenda ahũri biacara a Kenya nyambĩrĩrie kũigua na matũ makwa makiuga atĩ uchumi nĩ wandandũkĩte, mena mbeca mũhuko, nĩ mambĩrĩrie kwandĩka andũ na nĩ marahota gwĩka maũndũ mao. Ndĩrenda kũigua we nawe mũndũ wa gĩthomo, ndikwenda kũigua mwana ona ũmwe wa university kana wa secondary ũraga gũthiĩ thukuru ndwa na mũkandehera riboti o wiki harĩa mũkinyĩtie. Now ti nyingĩ ngari igũrũ, nĩ he andũ aya nao mathiĩ harĩa thĩ mahe andũ ao mawĩra. Rĩu mũrĩũkaga wikĩrĩ kana monthly kũripotera ũrĩa mwaripotera, mũraripotera facts, nigetha nani harĩa gathiĩ press conference ngakiuga bũrũri twambĩrĩria hana, tũkinyĩte hana, na ministry ĩna ĩreka ũndũ mũna. Now ũguo nĩguo mũndũ, ũguo nĩguo mũndũ arutaga Ũguo wĩra. Nĩguo mũrĩu angĩruta Ũguo wĩra. nĩguo mũrĩu angĩruta wĩra, ndwanyita? Yeah, No president. tindũre ngari igũrũ, tondũ wa mbere look, angĩkorwo ũrute wĩra na njĩra njega rĩ, ũratũra ngari igũrũ gũtirĩ ũkĩra andũ na ũrute na njĩra ĩrĩkũ? Ndũreke andũ makwĩre haiya na wakangethe ndĩrerirwo ũrenda ũgatanga nĩwatirĩka na njĩra njega mũno. Ĩ, na wakangethe ona ngogoyo rĩ, ndĩgecikĩte gũcika nĩ ithuĩ tũrakwĩra kũringana na wĩra waku, we ti ũratwĩra. Ũguo nĩguo mũtongoria agĩrĩirwo kũruta wĩra. Haya, rĩu rĩ, nĩ wera mwĩroreri wakwa atĩrĩrĩ, mũtiamũĩ, mwamũmenya aingĩra wabici. Koguo Mheshimiwa Edward Muriu, no wĩtĩkĩre nĩ mwahĩngĩcire andũ, tondũ we warĩ mũhari-inĩ wa mbere gwĩka campaign Ruto athurwo. Nĩ ngũririkana mũno mũno ũgĩũka gũkũ na ũgĩka campaign, ũgĩtongoria ũhoro ũcio mũno, na ũkĩra andũ agatanga njamba ti ĩngĩ, njamba nĩ ĩno tũmĩcapoti. Rĩu ũrauga atĩrĩrĩ, ningĩ anga mũtiamũĩ, nĩ mwahĩngĩcirie andũ anyu Ta ngĩcoke thutha hanini. Ũhoro ũcio niĩ ndĩciragia ngatheka ngena kũgwa thĩ. Rĩrĩa ndaigire nĩ kwetha gĩtĩ gĩa Tanga rĩ, ndaceracera matũra rĩ, niĩ ndamakire mũno tondũ ndiathiĩte Gatanga rĩngĩ, no ndaingĩra matũra, ndathiĩ makanitha rĩ, ũrĩa andũ maragathura o rĩ, marĩgaga Ruto. Wathiĩ kanitha rĩ, Ruto. Wathiĩ mohiki rĩ, Ruto. Wathiĩ mothoni rĩ, Ruto. Ngarigos ngamũrĩ ti Uhuru, maiga aca acia aratwara kwa mũthuri mũkũrũ. Nwanyita andũ nĩo mandimandire Ruto, nake ekete atĩrĩrĩ, ndagĩthiĩte agakĩoya kĩrĩkanĩro. Atagĩka atĩa? Akoya kĩrĩkanĩro. Oh, eh. Akaingĩra makanitha-inĩ na njĩra njega, akamera Bwana asifiwe. Eh? Eh. Eh? Akambia Andũ akamina maigua ũguo karĩmbo rĩ. karĩa getagwo Ngai wakwa, Ngai wakwa, aigua mũkaingĩra kĩrĩa rwĩmbo rwakwa rĩ, makamenya mũndũ nĩ ahonoki. Nĩ ahonoki. Ũyũ nĩwe tũkwenda. Eh. Ithuĩ atongoria twarehire Ruto nĩ andũ a ngiraũndi mamwĩtirie. Niĩ ndirikanaga 2021 ngĩrehe Ruto Gatanga for the first time. Ĩ nĩ ũĩ twathomire harĩa Gatũra. Mwarĩ kanitha Gatũra? Ĩni, harĩa haindi. Ngĩmwĩta hau. Ĩ nĩ ũĩ na ngĩcoka ndabangĩte ũrĩa egũthiĩ athiĩ matũra mothe, aima Gatũra athiĩ Ndũnyũ ya Cai, aima Ndũnyũ ya Cai athiĩ Kĩhumbu-inĩ, aima Kĩhumbu-inĩ oke Kĩrwara, aima Kĩrwara athiĩ Gatũnyũ. Ndathondeka program ĩyo rĩ, ndamũrehe rĩ, ĩ nĩ ũĩ wa Kang'ethe gũtirĩ kanitha ĩngĩ yahingũrwo tiga ya Indi that day. Na ngĩũria nĩkĩ, andũ maigire atĩrĩrĩ, matingĩthiĩ kanitha Ruto hota kũhĩtũka me kanitha mae kũmwa mage kũmuona na nĩ marenda. Let me tell you, kũmuona. ndamũtwara, ndĩrakwĩra barabara ciothe kuma Gatũra gũthiĩ Ndaka-inĩ, kuma Ndaka-inĩ gũthiĩ kĩndũ Nyacege, kuma Ndũnyacege gũthiĩ Kĩhumbu-inĩ, all the way to Gatanga na Kĩrwara, all the way kũrĩkĩria Gatũnyũ, andũ maihũire barabara. Ona ndĩ ngari-inĩ ya Gatũtũ, angĩ ngari-inĩ ya kerĩ anjũria, we wakiri, andũ aruta kũ? Niĩ ngĩmwona, niĩ ndĩkũmwona, ndĩramona niĩ ndiaiga nĩ kũhana ũguo. Hau nĩho anjĩrire atĩrĩrĩ, twaima haha rĩ, ũgoka mandi hena kĩama ndĩra tũthondeke na ndĩra tũcenjia nginya rĩtwa, tondũ ũrĩa ndona andũ aya nĩ manjĩtĩkĩre. Nĩ manjĩtĩkĩrĩte. So bottom line, ngĩcokia kĩũria gĩaku rĩ, ũyũ mũndũ ti ithuĩ twamũrehire, ahenirie nginya mabishopu, nginya mareverendi, mamodarĩta othe ndakũrĩ makina rwĩmbo rwake. Rĩu gakĩũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo mahenie nginya mamodarĩta rĩ, na mareverendi rĩ, na mabishopu rĩ, na ahunjia othe makakomaiguithanĩirie rĩ, na Wanjikũ kũrĩa ground rĩ, niĩ wa Wairimũ rĩ, niĩ ndĩũ? Kĩũria nĩgetha tũhũmũke, ũmũthĩ ũyũ maroiga atĩa? Wanjikũ ground aroiga atĩa? Mũtungatĩri aroiga atĩa? Ũmũthĩ ũyũ marũgamĩire ha? Ah, maraiga wa mbere nĩ wa maheni, mũndũ ũyũ ndarĩ mũhonoku, tondũ mũhonoku aragia ũhoro wa ma. Kũhonoka nĩ ngoro ya mũndũ na Ngai. Correct. Mũndũ ũyũ na mũndũ ũyũ kũhonokio gwake na kuoya kĩrĩkanĩro gũtiratwana na ciĩko ciake, tondũ wa mbere nĩ wa maheni, gũtirĩ kĩo gĩake ta mũtongoria kĩroima kanua gĩkahinga. That's number one. Number two, mũndũ ũyũ ena roho nginya wa kũragana. Gen Z nĩ oraga, nĩ aiga marathwo magũrũ, nĩ arehe nguni, nĩ njũragano through and throughout. Na mũndũ ũyũ kĩrĩkanĩro nĩ kĩragiria mũndũ ahene mũndũ andũ moragane. Wa kerĩ, mũndũ ũyũ nĩ mũici. Atĩ? Ĩ, mũndũ ũyũ nĩ mũici. Mwena wa ũira ũcio? Ĩ, mũndũ ũyũ maiga ndakũripota andũ maraiga mũndũ ũyũ nĩ mũici. Mũndũ ũyũ araiya mbia handũ ha ake barabara, arehe health, nĩcio mbeca iria aratũrehera kũrĩa, akarehe mboco, akarehe mũcere, akarehe tũtarũ, akarehe iratũ, maũndũ marĩa mangĩ mothe handũ ha twakĩre. No ndirĩ na ũira na wa wa atĩ nĩ gatatũ, mũici. Na as a result of all that, tũigaga tũgũtonga tũkĩrie Mbagari. Atĩ mũgũtonga? Ĩĩ, tũkĩrie Mbagari. Gwitũ mũndũ arĩ mũtongu mũno Gatanga rĩ, tũkĩrĩa ndini rĩ, etagwo Mbagari. Mbagari. Mbagari nũ? Mbagari nĩwe wetagwo Njogoke Makia. Oh, Mbagari. Ĩ, mũndũ wothe aigaga niĩ ngũtonga ngĩre Mbagari, tondũ nĩ warĩ mũtongu mũno, arĩ na mbari ta 100 rĩa kĩndũ. Arĩ mũndũ mũtongu mũno, ithuĩ twatũihĩtwo twendaga gũtonga tũhane Rĩu Mbagari. mweciragia Rĩu mũgũtonga? twĩciragia rĩu tũgũtonga tũkĩre Mbagari. To their shock, ũmũthĩ ũyũ irio cia kũhe nĩ irarehe thĩna. To their shock, ona maguta nĩ mongererekire. To their shock, mundu ka pay slip kang'ũrĩo agĩtuĩka nuthu. To their shock, ũmũthĩ ona andũ a biacara ta rĩu, for example, kĩrĩo kĩrĩa kĩ Katanga, by the way, na no ngwĩre nĩ atĩ andũ a macani mena kĩrĩo kĩnene mũno makĩria. He levy ĩrĩa ĩrarehirwo ĩratonyio. 0.8%. 0.8%. 0.8%. Icio nĩ 1 point, is close about 1.1.7 billion cirarutwo thĩinĩ wa arĩmi. Na over and above that, hena magoti mangĩ manana in the kĩndũ gĩtagwo value chain ya mũrĩmi wa macani. In fact, tũraria na chairman wa Ngerere last night, ngamũria rĩu rĩ nyamũ ĩno gũgũthiĩ atĩ, akanjĩra wa mbere there's a problem, tondũ wa mbere macani ma kĩndũ gĩtagwo western Eastern Rift, nĩmo wa mwena ũyũ wa Rift Valley wa Eastern. Mwena ũyũ witũ rĩu. Mwena ũyũ witũ nĩmo makoragwo me quality because they are hand picked. Maingĩ mao makoragwo me hand picked, nĩkuo nĩ quality. Marĩa ma mwena wa west maingĩ marekagwo na macini, kuo mena mĩtĩ, nĩ low quality. Akanjĩra atĩrĩrĩ, na nĩ ũndũ wa levy ĩyo rĩ, na macani maitũ tondũ mena goro rĩ, andũ the world market ĩra prefer Marĩa. gũthiĩ Rwanda na gũthiĩ na gũthiĩ Ceylon na kũrĩa kũngĩ gwetha macani macio ma hand picked tondũ mena raithi. Number two, China twabangĩte ĩkorwo ĩ one of the largest importer ya macani ma Kenya, na luckily China ona gĩthengia kĩndũ gĩtagwo 15% excise duty ya import ya macani ma Kenya. Now nĩgetha macani ma Kenya magĩe na raithi, magũrĩke kũndũ gĩtagwo kĩ? China. Unfortunately, ona meka ũguo, rĩu levy ĩno, price has gone up, koguo ona macani marĩa twendaga gũthiĩ gũtwara China rĩ, matingĩgũrĩka. Number three, twarĩ na thoko nene mũno ya kũndũ gĩtagwo Sudan, ndĩagĩthũkirio nĩ Ruto tondũ nake athire akĩgĩa thiriti na andũ aya metagwo Janjaweed, aya mararehe mbara kũndũ gwĩtagwo Sudan. Nayo thirikari ya Sudan kiuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũranyitĩrĩra andũ aya nĩ maroka gũkũ rĩ, ũkamahe kĩraro gũkũ rĩ, ũkamanyitĩrĩra rĩ, atĩ mahũra biacara cia thahabu rĩ, ona inyuĩ Kenya rĩ, thoko ya macani manyu rĩ, thenge ithĩ na kũndũ gwĩtagwo Sudan. So na then make it worse, mbara ya Iran ndĩrateithia tondũ macani maitũ mangĩ maingĩ mathiaga kũndũ gwĩtagwo Iran. Now nĩ kuga arĩmi a macani in thĩinĩ wa kĩrĩma, they're in big big problem. Okay, ke twambe tũhũmũke, mũheshimiwa. Twacokereria nĩ ngũkũri kĩũria kĩa rĩu, mũroretie andũ kũ, mũrenda andũ mathiĩ kũ, na twarie cia kĩndĩkĩ na ndore ciũria cia kuma kũrĩa Gatanga. Mwĩroreri, ndũgathiĩ haraihu. Thĩinĩ wa studio twĩna mheshimiwa wakiri Edward Mũrĩu, mũmbunge wa gũthurwo nĩ andũ a Gatanga rũcinĩ rwa tene na kĩama kĩa UDA, no ũmũthĩ ũyũ araria cia kĩama kĩa DCP. Ona kagoti karĩa ekĩrĩte nĩ karoiga atĩ kĩama nĩ DCP. Tũracokereria. Skiza ground. Ndũkahĩtũke Mwathani, ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera arĩa angĩ, ndũkahĩtũke. Kwĩgĩra ndũkahĩtũke Mwathani ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya *860*282#. Tugaga actually 50%, nuthu ya andũ arĩa magĩaga cancer ya ini nĩ tondũ wa hepatitis B. No ũcio. Thirĩ wothe ũngĩgĩa na ndũrĩ hĩndĩ ũgagũciarĩra kĩndũ, thirĩ ũcio no ũgũikia ũgwati-inĩ mũnene mũno. Rũgano rũgũtũma ũrĩre na ũtheke, wende na ũmene, rũgano rwĩna njatũkano, Twara haro ciakuo na kũu. Ungumania, wĩiru, gũthianĩra ona mwĩtakunyo. Mũgũnda ũyũ nĩ ũranjĩtĩta ũyũ. No kaĩ gatinyinyiraga gatarĩ gakunyei. Don't dare joke with me. Nĩ kanya kaiyũire mwaki. Haya. Wa mabebei kana nĩ wama. I cannot return to poverty. Ona kaiyũire mataro tondũ kwĩonera no anga akĩrĩ kwĩrwo. Nyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Good, nĩ wega nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ studio twĩna mheshimiwa wakiri Edward Mũrĩu wa gũthurwo kũrĩa Gatanga Karanja wa Ndung'u wa Knox aranjĩra ngũgeithie na ngeithie ona atĩ mathomaga nake. My classmate. Na nyina wa Mũrĩu onake ageithĩke mũno nĩ aciarire njamba. Arĩ mwarimũ wake. Arĩ mwarimũ wake. Nĩguo ndona hau akiuga good. Rĩu rĩ mũroretie andũ kũ? Tũroretie andũ rĩrĩ. Wa mbere tũmathengererie thĩna ũrĩa wao mũnene mũno na tũmunye mũtĩ na mĩri na tũkũmunya mũtĩ na mĩri na njĩra ya kũmake Ruto nĩ ainũka in August 2027 tondũ mathĩna maitũ mothe korwo no ũhote gũcoka harĩa thutha harĩa Uhuru atũtigire rĩ tũticokete ti gũthiĩ tũthiĩte na mbere tũcokete na thutha na tũkenere democracy itũ tondũ ũngĩrora mabũrũri marĩa matũrigicĩirie wathiĩ Tanzania, wathiĩ Uganda, wathiĩ Somalia, wathiĩ Sudan, wathiĩ Ethiopia matirĩ na advantage ĩyo. We are so blessed Kamau ati ithuĩ ta a Kenya nĩ tũbangaga tũkaiga ithuĩ nĩ twakũnengera wĩra na rĩu twathiĩ gũkũthũthĩrĩria tuone ũrĩa ũraruta wĩra na nĩ twakũhe marks ciaku thutha wa mĩaka 5. O ũrĩa riũa riumaga mwena wa east rĩgathũĩra mwena wa west thutha wa mĩaka 5 twakũrehera scorecard. Nĩ watwĩrĩire nĩ ũgwĩtĩkĩra mbeca mũhuko cia nĩ waigire anake aitũ arĩa marĩkĩte mathukuru mekuona mawĩra meha nĩ waigire mabarabara nĩ watwĩrĩire meha kĩrĩa we wĩkĩte nĩ kutenga na maheni na kwĩranĩra kũraga ciana gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe na maũndũ matathiraga na ũgacoka ũkagarũra bũrũri ũgatuĩka atĩ mũgĩkũyũ ũkarũgama nginya harĩa he jukwaa-inĩ o arĩa makũheire wĩra arĩa magũsapotire 48% ũtamahete ona 10 atĩ wathiĩ kũrĩa wĩtagwo Nyanza ũraiga nĩ akabira nginya ũkera Nduare amete atĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo nĩ hiti ũgacoka woka kĩndũ gĩtagwo siasa handũ o ũreke andũ mahũre siasa ũrĩa we warekirwo nĩ Uhuru ũrute siasa ciaku wega mũtarĩ mũndũ mũrarũa nake atĩ ũratũrehera nyanake na thigari ũkagĩa na kikosi kĩa gun na militia o andũ arĩa makũheire kura ũgathiĩ ũkamahũra makanitha-inĩ mao ũgathiĩ ũkamahũra mĩcemanio-inĩ yao ũkamoraga magathika ciana ũkoima hau kwagĩa na maandamano ũkaruta nyanake ningĩ iria ũkaingĩra barabara ũkaingĩra biacara-inĩ ciao ũkahũra biacara ũgathũkia biacara ciao ũkacina biacara ciao ciothe cirĩo nĩ kamera ĩyo mbara ndĩngĩrĩka. In fact Ruto ona ti gũthengio gathengio atuĩkĩte kĩndũ gĩtagwo hate symbol to no ũhũre mũndũ gĩsiasa no ndũkamũhũre mwĩrĩ no ũhũre mũndũ gĩsiasa no ndũkahutie indo ciake ũhũre mũndũ gĩsiasa no ndũkahutie mwana wake rĩu we atuĩkĩte kĩrĩma a hate symbol na nĩyo nĩ very good example ya kũndũ ĩtagwo Karau noguo nĩguo bũrũri wothe ũhana. In fact he mũndũ ũranjĩra mũthenya ũrĩa ũngĩ korwo Ruto ndarehire icio meri na tũtarũ na iratũ na mũcere na mbia na gas Karau ona kura 1,000 ndangĩakinyirie one kura 1,000 ndangĩakinyirie ĩ nĩ ũkũmenya na no ngwende ngwete haha ngwĩre Karau he kaundu andu matarĩ maranyita niĩ tondũ ndakĩrĩ kuo rĩ. UDA yarĩ na mobilizer mũndũ wa kũruta andũ nyũmba 25,000 andũ 25,000 andũ 25 25,000 tondũ monaga ona makũheo kura nĩ mũndũ ũngĩ mayo ti nĩ mobilizer hetwo wĩra we mobilizer ndũkarute andũ aingĩ ruta andũ aigana tano macio matikĩrĩ kaĩ karau kũrĩ andũ aingĩ atĩa 78,000 78,000 rĩu to mathabu magĩkĩte na tondũ makĩ na mbia rĩ o mũndũ akanengerwo ngiri ikũmi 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 rĩu rĩ na rĩo nĩronyitanie kĩroko rĩ kũrĩa kwao secretariat rĩ makĩambia kũhũra andũ acio thimũ o wodi o wodi o wodi o wodi nĩgetha maumĩrie kĩ nderagwo thimũ nyingĩ rĩ na twatigane nawe wega hwaĩ rĩ thimũ nyingĩ itioyagwo na ũrĩa woya thimũ rĩ ate ate ndute ndute ũ makahũre kura UDA ndikwendia rũrĩrĩ kaiga haiya ũrĩa woya thimũ akaiga ate njoe andũ ndware kũ ate mobilizer maikĩrie UDA ya Ruto ate nĩ andĩhĩte ndikwendia rũrĩrĩ akaũria thimũ na nĩkĩo by 11 o'clock ona mitandao yao nyiro nĩ maiga maũndũ nĩ macenjia rĩu no nginya tume plan A tũthiĩ plan B. Plan B ĩyo nĩ ya kũrehe nyanake cia kũrehe andũ cia kũhũra. Rĩu mũroretie andũ kũ? So bottom line, mũrenda andũ mathiĩ kũ rĩu bottom line bũrũri ũhana ũũ tondũ mũtirĩ na candidate kwa mũng'ethanĩro. Kenjũke hau. Okay. Ngũrehe hau nĩ ũndũ wa mathaa. Tifa nĩ ĩrekire poll nĩ ĩrahe mũndũ gwĩtwo Ruto 24%. Aya angĩ marakiuga mũndũ gwĩtwo Kalonzo, maraiga mũndũ wĩtagwo Sifuna, mũndũ ciake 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 ciake. Now nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga atĩrĩrĩ, Ruto ena 24% eika no aya angĩ othe rĩ combined mena 76. The game plan nĩ hũthũ na nĩguo tũrera andũ aitũ matikahĩke ruo ta Nyagaki na tutikahĩke tune kĩ tune gĩkwa. Tũraiga atĩrĩrĩ, we Gachagua gĩtungati wa Mũnyoro ingĩra kũrĩa kĩrĩma, cokanĩrĩria andũ aku ũmaiguithanie na njĩra njega magĩe na mũrũgamo ũyũ. We nawe Kalonzo my cousin rĩ, tathiĩ kũrĩa gwa thoni aitũ nao macokanĩrĩrie, tũtige kũigua atĩ andũ mena mũhwa atĩ mekwa Ruto na arĩa angĩ, ũmacokanĩrĩrie marĩ na mũgambo ũyũ ũmwe. We nawe Matiang'i rĩ, teka ũguo, tathiĩ kũrĩa Gĩthii, tiga gũtinda tiga gũtinda gũkũ Mũrang'a kũu kwĩna mwene, tathiĩ kũrĩa Gĩthii rĩtwa ũcio Gĩthii ndũhinyĩtie, tanyita andũ acio ũmaiguithanie tondũ amwe ndaigo mekũrĩa megwĩtagwo Nyanza na hota kũhuria andũ a Nyanza ũmahurie na njĩra nguhĩ o mũndũ arĩri kabira yake. Ngwĩrire we he kũrĩa ukumĩte kĩroko na nĩ he kũrĩa ngumĩte kĩroko hau ndũngĩkararia. We nawe Sifuna rĩ, mwĩna Natembeya rĩ na mũndũ wa Marwa rĩ, na inyuĩ hinyei mwena wanyu, na tondũ twĩna mĩeri 12 kuma mweri ũyũ wathira wa Jura wa kĩndũ gĩtagwo kuma mweri ũyũ wambĩrĩria wa August. Agĩtiga thikũ igĩrĩ. Nĩ thikũ cigĩrĩ citigara. Ũyũ nĩ ũthirire. Tũgĩthiĩ kũrĩkia mwaka rĩ, kai tũikare thĩ na tondũ already ũyũ ena 24 rĩ, twarĩa citũ ciothe rĩ tũra 76 Ruto akainũka kĩroko. Mũkaheo kĩ inyuĩ Gĩkũyũ? Bottom line, yes, kĩrĩa gĩgũtarĩrie na njuga atĩrĩrĩ, nĩ wega gwĩciria meciria macio mbere, no gũgakorwo kwĩ mũthenya wa ruo na kĩrĩro kĩnene mũno makĩria andũ aya mangĩremwo nĩ kũnyitana maingate Ruto. Ruto acoke ta second term. Wona macoka second term, Ruto agĩcoka second term, na ndĩraigua ndĩraga mũrata wakwa wĩtwo Rigathĩ wa Gachagua eke ũrĩa wothe ekũhota andũ aya manyitithanie maiguithanie ma make sure Ruto nĩ athiĩ na vote ya mbere, tondũ agĩcoka second term ithuĩ na arĩa andũ a kĩrĩma na atongoria ao tũgetha karima ga gwĩthika. O rĩu tũrahũrwo twĩ muoyo na tũmũhete kura ĩ, Na tũgĩtagwo hiti angĩcoka rĩa kerĩ tũrakĩenda rĩa gatatũ rĩrĩ twathira. So bottom line, kĩrĩa the fundamental objective nĩ kwamba kũnyitania andũ, o mũndũ anyitithanie gwake, tũnyite tũnyitane twethe one presidential candidate. Number two, nĩ wanjuria ithuĩ tũkona kĩ. Ndigwĩciria thĩinĩ wa mĩario ya kĩndũ gĩtagwo kũbanga thirikari rĩ, tũkaria ũhoro wa president na deputy president, aca. Tũkaria ũhoro wa thirikari ĩyothe, harĩa hothe yarũma, nĩgetha o mũndũ o ũguo wona twĩna kĩndũ gĩtagwo close about almost five or six principles. O mũndũ he kura kũrĩa ararehe kura, o mũndũ he gacunjĩ akanegerwo ga thirikari anyitĩrĩre, na tũgĩe na MOU. Ĩyo nini ngacora, ah, ndigetĩkĩra rĩngĩ wa Kamau. Ĩyo nini ngacora, ĩyo ngamĩrwo na kĩndũ gĩtagwo na ndurumeni, gakoma yothe, koma yothe na tiki yothe, nĩgetha mũndũ akamake mistake, na tũme make public, na ĩcoke deposit na mũndũ wĩtagwo na kĩndũ gĩtagwo political parties. Ũrĩa registrar. Registrar, nĩgetha rĩ tondũ nake mũndũ wa thĩ no mũndũ wa thĩ ndangĩhoka mũno rĩ, ĩguo nĩgetha mũndũ andũ othe mamenye atĩrĩrĩ, bũrũri tũngĩkona thirikari ũbangĩtwo na Haya, tatwĩre atĩrĩ, mheshimiwa, tondũ tũrorete kũrĩkia, mũrona atĩ ũhoro wa deputy president Professor Kindiki, mũramwĩciria atĩa? Ndĩguĩte mheshimiwa Gachagua akiuga Kindiki rĩu ndakahũrwo, mũtikamũhũre rĩngĩ. Ũrona atĩ ũhoro wa wabici ĩyo? Kĩndĩ kĩrĩ wa mbere nĩ mũthuri wa nyũmba itũ ya kĩrĩma, na Gachagua was very very right kuga rĩu mbara ya Kindiki nĩ kinya mũico, onongorwo Kindiki nĩ agĩthire nĩ andũ arĩa mainagĩra ndaci mbĩrĩra-inĩ yaku rĩ, tondũ mũndũ ũgwĩtwo Gachagua akĩrutwo gĩtĩ-inĩ nĩwe wakĩoire gĩtĩ akenete mũno rĩ. No mbara ĩrĩa twĩnayo nĩ ya mũhĩrĩga, na mbara ya mũhĩrĩga ĩkĩrwo no nginya ithuothe tũnyitane tũrũe na mĩhĩrĩga ĩrĩa ĩngĩ. Na koguo tũraigĩra wa mbere mũndũ wĩtagwo Kindiki is our son, nĩ mbara-inĩ o ithuĩ twĩ mbara-inĩ, na no twakĩmwĩrĩte mũndũ ũyũ ti wa kwĩhokwo. Rĩu kiugo gitũ nĩkĩratuĩkire true atĩ matikarĩkia hamwe. Number two, wa mwega ũcio ta wa mũru, Kindiki ona tũkĩaga kũmũhũra ena mahĩtia maingĩ ta njohi ya mũtu, tondũ nĩ ũkũririkana Gen Z kĩũragwo nĩ warĩ cabinet secretary wa interior, ndoigire kiugo ona kĩmwe. Nguni kĩambĩrĩrio kũhũra andũ magĩthiĩ maandamano, arĩ kuo, ndarĩ oiga kiugo ona kĩmwe. Mũndũ gwĩtwo nguni ikĩhũra andũ Karau na kũrĩa kũngĩ, arĩ Karau. Kĩrĩa tekire kumĩra taimirire marĩ handũ hetagwo Acacia, hau nĩho macemanagia. Okĩrĩ kũu agĩkira ki, no indo aneanaga ithiĩ cia mbara, andũ a Karau makahũrwo, gĩthomo gĩthũkio, Kamau no eroreire, uchumi ũgĩthũkio no eroreire. Na kwoguo rĩ, gũtirĩ mũici na mũcũthĩrĩria crime, crime ciothe ikomitĩtwo thĩinĩ wa andũ a kĩrĩma nĩ mũndũ thirikari ya Ruto onake handũ hau. No rĩu tũraigire atĩrĩrĩ, Toko nĩ aragia nĩ harĩa atanagĩrĩra. Niĩ kaũndũ karĩa njiguaga akiuga anĩrĩire no fire ti fire, niĩ kana no ka fire njiguaga akiuga ka fire, niĩ ndĩ kaũndũ kangĩ njiguaga akiuga na wake nĩ mũthiru, gake nĩ gatogu na gatogetio nĩ andũ a Karau, tondũ Ruto nĩ ararĩ na doubt kana andũ aya marĩ o hamwe, no aracoka arona aha 13% na hũthĩte bilioni akuhĩ 14 billion Karau na mĩeri 3. Honestly, 13%, 5,000 out of 70 78,000, how aramenya mũndũ waku ũrĩa mwanageria kĩndũ gĩtagwo kĩndũ kĩa deputy rĩ, ndarĩ ona impact ona ĩrĩkũ thĩinĩ wa kĩrĩma. Wa kerĩ, appreciate mũndũ wĩtagwo Kindiki nĩ employee wa Ruto, oirwo akĩheo wĩra, na kwoguo in the same analogy o gacĩra karĩa agereire gakwandĩkwo noko ekũgera gakũbutwo, tondũ ndĩ mũndũ wamũthurire Ũrĩa wamũthurire nĩ mũndũ wĩtwo Ruto, ũrĩa ũkũmũthurũkwo no Ruto. So Aya. rĩu kĩa tũngĩkĩenda kwĩra mũndũ wĩtagwo Kindiki nĩ harĩrie kũinũka gacira gacira nĩ kaũrĩ nĩ gathondeke ona nĩ kamwe nĩ kamwe mũndũ aiyũra akĩinĩrwo atĩ atĩ rekei akahuro, reke akahuro. Aya, tũkĩrĩkia wa mũico, Mheshimiwa Edward Mũrĩu, interest cia Mũgĩkũyũ nĩ irĩkũ, interest cia Gatanga nĩ irĩkũ, interest cia Mũrang'a nĩ irĩkũ? Cokia kĩu ũkiugaga ũhoro. Thengiũ mũno. Wa mbere no nyende gũcokeria andũ a Gatanga ngatho tondũ nĩ maheire kamweke ga kũmatungata, na ndamerire tũkũrĩa na mbugi ona kwĩna ũgwati, ona twahenio ũhoro wa barabara, ona twahenio ũhoro wa maĩ, no tũkũ make sure atĩ maũndũ marĩa twamerire tũkũhingia. Na ndĩna gĩkeno kĩnene mũno makĩria atĩ Ruto atanagĩa na maheni maingĩ nĩ tũhotire kũhe andũ a Gatanga maĩ ma Ndaka-inĩ na nĩ maranyua. Nĩ tũhotire kũhingũra mũradi witũ wa maĩ ma Ithanga na nĩ marathiĩ na mbere na kũnyua. Matirĩ maragacĩra wega tondũ nĩ tũkwenda funding ya kĩndũ gĩtagwo pipes, no ningĩ nĩ tũrathiĩ na mbere. Wa kerĩ, nĩ twarĩkanĩire angĩkorwo he kĩndũ tũkũnyitĩrĩra nĩ gĩthomo, na gĩthomo tũgĩtaga equalizer, na article 52 ya katiba itũ yugĩte mwana wothe aheo kĩndũ gĩtagwo quality education na quality nutrition. Na maũndũ macio meme tũhotete kũmanyitĩrĩra, tũkamanyitĩrĩra na njĩra ya bursary, tuka make sure atĩ gũtirĩ mwana wa Gatanga ũkwaga kĩndũ gĩtagwo gĩthomo nĩ ũndũ wa kwaga bursary. In fact, twĩna mũbango mwaka mwerũ andũ a Gatanga, mwaka ũcio ũrathirire tũraheanire bursary ya 6,000 o mwana o mwana. Mwaka wa 2027 Ngai atũkinyanĩria, mũciari arĩrĩhaga ciringi 500 only per term, tũkarĩkĩria hau. Icio ingĩ ciothe tuka make sure nĩ twaheana, nĩ twanengera mathukuru atĩ mũciari mũrigo wake nĩ wa 5,000. Wa gatatũ, wa which is mũico very important, tũkĩrĩkia. Nĩ tũte program ĩtagwo Dishi ya Wakili Tap to Eat. Ciana 25,000 cia Gatanga cia primary matarĩ marĩa irio cia ranji o mũthenya o mũthenya o mũthenya o mũthenya nĩ marahota kũrĩa tũirio twega tũthuranĩre na makahota gũthoma nĩgetha tuongerere kĩndũ gĩtagwo enrollment na performance na sustenance ya mathukuru macio me mothe, na tũgũthiĩ na mbere na kũmanyitĩrĩra ona program ĩyo tũmĩrute primary tũmĩrehe secondary, tondũ Kang'ethe ndũngĩhea mwana mũcere wa ndengũ, kamũcere ga tũboco a primary oka secondary arĩa gĩtheri. Ndĩrerire arimũ meharĩrie from twambĩrĩria mwaka mwerũ ciana cia secondary na primary Marĩo ũhoro wa gĩtheri ndĩmeraga nĩ ciana cia wakiri, ciana cia gĩtonga, ũhoro wa gĩtheri nĩ no nĩ marĩe tũirio twega, tũirio tũhoreru, tũirio twa gũkũria mwĩrĩ. Asante. Na ndĩkĩra andũ a Gatanga no tũraruta wĩra na tũkũrera matũra-inĩ, no nĩ ndĩrakenire mũsimamo wao tondũ harĩa hothe rathiĩ matũra-inĩ othe nĩ maigĩte atĩ mũica kehiri no mũica keruti, na tondũ nĩo mekĩrire ihu rĩu rĩa Ruto no mekwĩru. Aya. Thank you very much. Thengiũ mũcima, ndĩgwĩtaga kaingĩ nĩ ndona wĩna ũhoro. Asante. Good. Tuma na wakiri Edward Mũrĩu, mheshimiwa mũmbunge wa Gatanga. Reke tũkinye hau nĩgetha Njoroge wa Gĩthĩnji moke matũthomithie ũhoro wa ũreri mwega na ũrata wa mwana na mũciari, egũkorwo na mũhunjia ũgwĩtwo Peter Wainaina. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kamau wa Kang'ethe na tita gũkũ kũmagwo.